agocwo. Tukwambĩrĩria na moto itũ ya Mothers Union. Atwanĩrĩre. Nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Tũcokere. Nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Thank you. Tũcoke tũine rwĩmbo rwa Mary Samina. Thikĩrĩriai mũigue rũgano rwa manyina ũrĩa yambĩrĩirio nĩ Mary Samina. Thikĩrĩriai mũigue rũgano rwa manyina ũrĩa yambĩrĩirio nĩ Mary Samina. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Ibuku rĩa thimo rĩtwĩraga wega mũtumia ngatha nĩ mũciĩ akaga. Nake ũrĩa kĩrimũ nĩ gũtharia tharagia na moko make mwene we arutaga ũrĩkũ. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Ciĩrĩgĩrĩro cia manyina nĩ ithatũ. Wa mbere gwĩkĩra ũhiki witũ hinya. Wa kerĩ kũrera ciana na Kristiano. Wa gatatũ gũthiaga ngwatanĩro. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Mũtumia wa Loti etukania na thĩ agarũrũkire agĩtuĩka ihiga. Wahota gũtuĩka ihiga matũ-inĩ, ihiga matũũra-inĩ, ihiga njĩra-inĩ, ihiga kanitha-inĩ, ihiga bũrũri-inĩ, na wĩra wa ihiga nĩ kũhĩnga andũ. Ngai nĩegũcoka na ithuĩ nĩtũgũthiĩ kuuga ũrĩa tuonjorithagia taranda. Tũrũgamĩte ũguo rekei tũhoye. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku, ona gũkorwo tũhete mũthenya ũyũ kĩũmbe nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku tũgũcokerie ngatho. Tũkũgathe na tuge wĩ mwagĩrĩru mahinda me mothe. Nĩtwahoya Baba mwega tũkĩanjĩrĩria wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Roho waku mũtheru atũtongorie. Ũtwarĩrie o mũndũ rita rĩake mũthamaki mwega na ũtũtungatĩre. Gĩtuoe Jehova ũtũhũthĩre ta ciĩga ciaku cia wĩra na igongona rĩrĩ Mwathani Ngai rĩtuĩke rĩa gũgũkenia. Nĩtwerekeria harĩ we Mwathani mwega na twagwĩta. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrugo Jesũ twahoya. Ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Kanitha no ikare thĩ. Ngai nĩ roho, na arĩa mamũhoyaga no mamũhoyage na roho na mamũhoyage na ma. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkũrio. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkũrio handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ na maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie
na ningĩ na ngoro iria iheraga na ma iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩtuge ũũ: Ithe witũ wĩ tha mũno, na ningĩ wĩ tha mũno, tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ũthamaki waku ũũke. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina the night, nĩ tũkũina rwĩmbo 257 iria njerũ na 201 iria ngũrũ. Andũ rutai wĩra. Tũinei 208 kũraya kũrikĩru.
tuthomerwo ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkumwo thĩinĩ wa mbuku ya Isaia 43 kũrutia 5 nginya 10. Namba cia kuona na ihenya nĩ 857. Isaia 43 kwambia 5 nginya 10. Page number 857. Kĩtũthome. Menya wetigĩre nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Njiaro ciaku rĩ, ngacirehe ndĩcirutĩte mwena wa irathĩro, na ngũcokererie ngũrutĩte mwena wa ithũĩro. Nĩ kwĩra ngera gathigathini atĩrĩ, maneane, ona kuo nguthini ndĩkwĩre atĩrĩ, tiga kũmagirĩrĩria. Ariũ akwa rĩ, kĩmarehei moime kũndũ kũraya. Onao airĩtu akwa rĩ, marehei moime ituri-inĩ cia thĩ. O acio othe metanagio na niĩ, o acio ndombire nĩgetha riri wakwa woneke. Nĩ niĩ ndamombire, ti-itherũ, acio nĩ wĩra wa moko makwa. Umiai atumumu na nja, o acio mena maitho, ona andũ arĩa mataiguaga, o acio mena matũ. Andũ othe a ndũrĩrĩ nĩ macokanĩrĩrio hamwe, nao andũ a mabũrũri mothe mongane. Nĩ mũndũ ũrĩkũ thĩinĩ wao ũngĩhota kumbũra ũhoro na atuonie ũhoro wa maũndũ ma tene? Ta nĩ marehe aira ao nĩgetha monanie atĩ ũhoro wao nĩ wa ma o ma, ona kana marekwo maigue ũhoro moige atĩrĩ, ũcio nĩ wa ma. Inyuĩ nĩ inyuĩ aira akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ona nĩ inyuĩ ndungata ciakwa iria thurĩte, nĩgetha mũmenye na mũnjĩtĩkie, na mũmenye atĩ nĩ niĩ we. Mbere yakwa-rĩ, gũtiarĩ Ngai ũngĩ wombĩtwo, ona ningĩ thutha wakwa gũtikagĩa na ũngĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Kwaya mũgoce Mwathani na rwĩmbo. Kanitha twĩtĩkĩre kũrũgama nĩ ũndũ wa anthem witũ, na tũkũina stanza ĩmwe tu na chorus. Kanisa lako
Thank you, kwaya. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ wega. Ithomo rĩa kerĩ. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ kuma ibuku rĩa kũguũrĩrio mũrango wa 3. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,395. Kũguũrĩrio 3 twambĩrĩrie mũhari wa 7. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,395. No tũthome. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa wa Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ: ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkahinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra. Atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũhinga. Nĩ njũĩ wĩna hinya hanini, na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkana rĩĩtwa rĩakwa. Atĩrĩ, nĩ ngũkũhe amwe arĩa a thunagogi ya Saitani, arĩa moigaga nĩ Ayahudi, na tio, nĩ kũhenania mahenanagia. Atĩrĩ, nĩ ngatũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ maku, na mamenye atĩ niĩ nĩ ngwendete. Tondũ we nĩ ũtũire ũmenyereire uge ũrĩa wakwa na ũkirĩrĩria rĩ. Tondũ we nĩ ũtũire ũmenyereire uge ũrĩa wakwa na ũkirĩrĩria rĩ, niĩ nani nĩ ngagũikaria ihinda rĩrĩa rĩa kũgerio, rĩrĩa rĩgoka mabũrũri mothe, rĩgerie arĩa othe matũire gũkũ thĩ. Nĩ ngũka o narua, gwatagĩria maũndũ marĩa wĩ namo. Mũndũ o na ũrĩkũ ndakae gũthiĩ na thũmbĩ yaku. Ũrĩa wagũtoorania rĩ, nĩ ngamũtua gĩtugĩ kĩa hekarũ ya Ngai wakwa, na ndarĩ hingo agacoka kuuma kuo o na rĩ. Na nĩ ngamwandĩka rĩĩtwa rĩa Ngai wakwa na rĩĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩkuo Jerusalemu ĩrĩa njerũ, ĩrĩa ya kuuma igũrũ kwĩ Ngai wakwa. O na ndĩmwandĩke rĩĩtwa rĩakwa mwene rĩrĩa rĩerũ. Ũrĩa wĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thank you, Dorcas, nĩ gũtũthomera wega. Mahinda maya tũkũhe kwaya ya Kĩmuga ĩgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe.
Thank you so much kwa ya Kimuga. Akristiano reke iturugame ithuothe turore mutharaba nigetha tumbure witikio wa tumwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe agetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa Mwathani witũ Mwathani aroikara na inyuĩ nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha, tũnyitanĩre ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, tene na tene. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Inana thĩinĩ wa Trinity rekei tũhoye. Mwathani ũiyũirwo nĩ tha, tega matũ maku twagũthaitha ũthikĩrĩrie kũhoya gwitũ ithuĩ ndungata ciaku, na nĩgetha tũheo maũndũ marĩa tũhoyaga ũtũme tũhoyage maũndũ marĩa marĩgũkenagia. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mahinda maya ngũhe praise and worship team manyitanĩire na atumia a Mothers Union maumĩre haha mbere nĩgetha tũgoce na twambararie Mwathani. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo. Hallelujah, Jesũ Kristo tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo. Hallelujah, Jesũ Kristo tũragoca Ngai ũrĩ muoyo, Ngai ũrĩ muoyo, tũragoca Ngai ũrĩ muoyo. Hĩndĩ ĩmwe
ngai munene umwira nĩ ngai mũiguaga umwira tigane wendongera ina ndũngĩrĩha wĩna kĩhotoria kwambararia ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ ngai ũtwendete nĩ ngai ũratwĩciria meciria mega na ma thayũ warahũka rũcinĩ na kuona mũthenya wa ũmũthĩ it has been caused in the mighty hand of God igua ngoro yaku nĩ ĩrambararia mwathani we wama we wama we wama gai we wama we wama we wama we wama gai we wama kehati
baba witũ pia tuhete mũthenya ũngĩ wa gũka gũgũcokeria ngatho na kuga we wiki nĩwe Ngai ũtahotagwo na Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtwendete na Ngai ũtũrũmbũyagia mahinda marĩ mothe Mwathani, Ngai ũkoragwo hamwe na ithuĩ mahinda marĩa mothe Jehova twĩ gũkũ thĩ Mwathani. Nĩ twagũtĩa nĩ tondũ ithuĩ ti ithuega gũkĩra arĩa mahurũkĩte makaima muoyo-inĩ ũyũ ũtathiraga baba witũ, ithuĩ ti ithuega gũkĩra arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ Mwathani, ona ti ithuega gũkĩra arĩa maracakaya Ngai wa matu-inĩ na megũgũthaitha baba witũ, ona ti ithuega gũkĩra arĩa makinyĩte mũico Jehova Ngai wa matu-inĩ. No nĩ wega nĩ tondũ nĩ guoko gwaku kũhũthĩkĩte ũgatũtua tũrĩ Mwathani, ũgatũtua matigari maku nĩgetha tũke tũgũcokerie ngatho na tũgũtĩe baba witũ. Ũrogocwo na ũrokumio nĩ ũndũ gũtirĩ wa kũhananio nawe Mwathani. Ũrerire Musa warĩ kuo na nĩwe wĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra tene na tene Mwathani. Thĩ na igũrũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova Ngai, we wambararĩte gũkĩra irĩma nĩ twakwambararia Jehova, we mũthamaki wa thamaki nĩ twagũtĩĩa Ngai, we wĩ Ngai wa Ngai ciothe Mwathani, we ũrainaine mothamaki na mahinya mothe ma nduma nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twakwenda gũkĩra mbere baba witũ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũthamaki, nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ ũtũgomanĩtie nyũmba-inĩ yaku baba witũ, nĩkĩo tuoka gũkwambararia na kuga we wiki nĩwe Ngai. Thengio nĩ tondũ nĩ chance ĩngĩ ũtũhete Mwathani, nĩ tondũ nĩ twakũhoire mũthenya wa Sunday ũngĩgatũrehe mũthenya wa ũmũthĩ baba witũ, nĩ tũkaiga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Amũkĩra ngumo riri na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa atumia baba witũ, nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ ũroririe mangiuma na kũmarĩra na kĩgi baba witũ, nĩkĩo nĩ tũkĩte gũgũthaitha na gũkũrĩrĩra baba. Mahinda maya kũroneka kũritũhĩte Ngai wa matu-inĩ, mahinda maya kũroneka Ngai ta gũtarĩ ũndũ ũngĩ baba witũ, tũgagũthaitha Ngai nĩ tondũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, ũkĩgocithia na ũgĩtĩithia baba witũ, nĩ tondũ ũraugire kũrĩ kwaga kana gwĩ kũũru rĩtwa rĩaku no nginya rĩgocwo, nĩkĩo nĩ tũragũtĩa na tũgagũcokeria ngatho baba witũ, tũkaiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ ũndũ wa kanitha waku Mwathani, ũrĩa ũrakuĩrĩire mũtharaba-inĩ baba witũ, ũratũhe wĩyathi baba witũ wa gũkaga gũkũrehera mathĩna na mabataro maitũ Ngai, nĩkĩo nĩ twakũrehera mothe Mwathani, nĩ tondũ ũratwĩra mĩrigo yothe mĩritũ na mĩhũthũ baba tũkũrehere Ngai, nĩ tondũ icoki rĩaku nĩ ihũthũ Mwathani, nĩkĩo nĩ twakũrehera Ngai. Jehova nyũmba ĩno yaku ũraigire nĩ mũthiringo baba witũ, njake na igũrũ Mwathani, andũ aku moragĩra ho baba witũ makarehe mathĩna mao Ngai, nĩkĩo nĩ tũkũreheire Ngai, we mũthuthuria wa ngoro baba, ĩtĩkĩra gũthuthuria ngoro yothe yũkĩte gũkũ Mwathani, ĩngĩ gĩũka gũgũcaria baba, ĩngĩ ĩkinyĩte mũico Mwathani, ĩngĩ kũhoete agakinya mũthia baba, no nĩ wega Ngai, nĩ tondũ ũraiga mũico wa mũndũ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku, reke mũndũ wothe ũingĩrie na mũrango ũyũ baba witũ, nĩ tondũ ũraiga nyũmba yaku nĩ ĩrĩ na kĩrathimo na kĩrumi Ngai, twĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku Ngai, kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩhaka na maithori baba, na nĩgetha ũkorwo rĩ Ngai witũ mahinda marĩ mothe, nĩkĩo nĩ twakũnengera mũthenya ũyũ baba, kuma rĩrĩa twarahũkire Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ngai tiga gũgũcokeria ngatho baba, nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, twĩkũhoya baba witũ, nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire Ngai, ikonomi no kũhaica ĩrahaica baba, no nĩ wega nĩ tondũ ũratũhe tũkũrongorie Ngai, nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgũtũtiganĩria, ndũrĩ hĩndĩ ũkũreka tũthirĩre werũ-inĩ baba, o torĩa ũratwaranire na ciana cia Isiraeli Mwathani, Ngai ndũnareka mahũte kana manyote Ngai, makũhoya nyama nĩcio ũramaheaga baba, Ngai witũ nĩkĩo twagũthaitha baba, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbataire arĩ ma mũtũrĩre ũyũ baba, nĩ tondũ tũtingĩhota Ngai tũtarĩ nawe Mwathani, gĩũke nĩgetha ũtũrathime baba, ũka nĩgetha ũtũkuĩre mĩrigo ĩno Ngai, ĩkoretwo ĩrĩ mĩritũ baba, igũrĩ mĩciĩ ĩrĩa watũheire Mwathani, ĩtuĩke gĩkeno baba, cũthĩrĩria tuĩkĩte kĩeha Ngai, mũthuri ndarenda kuona mũtumia Ngai, mũtumia ndarenda kuona mũthuri baba, ciana nĩ ihũgũkanĩire na aciari Ngai, no nĩ wega baba, nĩ tondũ kwĩna rita rĩaku Mwathani rĩa gũkũnengera Jehova, na nĩgetha ũke ũtũhotanĩre Mwathani, kĩririkane mĩciĩ itũ baba, twahoya thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ Ngai, ũharũrũke na nĩgetha ũrathime andũ aku baba, ciana citũ iria twaciarire Mwathani, nĩ tondũ ũraigire nĩ kĩrathimo baba witũ, reke matuĩke gĩkeno Mwathani, Ngai tũkĩmona tũgakuona baba, nĩkĩo nĩ twakũnengera ũtũrerere ciana ici Mwathani, ironeka ta iritũhire baba witũ, no nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ we nĩ watũheire megĩkeno Ngai, reke maithori marĩa tũrĩrĩte
ũtũrĩte baba witũ makinye mũthia Ngai kĩmanyite Ngai wa matu-inĩ ũmatongorie baba witũ kũrĩa kwĩna njĩra ya mana ya ũhurũko mwathani kĩmathare kũrĩ maũru-inĩ kũrĩa mathĩrĩirio gũthira baba tũiga ciana citũ itigũkua mwathani ona itigũthirĩra werũ-inĩ baba itikwanangwo nĩ ngoma reke iria irarutirwo magongona cigane mwathani reke arĩa Ngai wa matu-inĩ maranyaririrwo marakinya gũkua baba witũ Ngai ũkinyie ruo rono mũico mwathani reke aciari matikarĩre rĩngĩ baba Ngai witũ nĩkĩo nĩ twagũthaitha Ngai ithuĩ tũtigĩirie ciana citũ mwathani reke matuĩke gĩkeno baba na arĩa ciana ciao irakuire mwathani twamahoera thayũ waku Ngai twahoya maiganwo nĩ wega waku baba Ngai ũthiĩ na mbere na kũmahoreria Jesu ona arĩa matarĩ monekana mwathani tũretĩkia wĩ hamwe nao Ngai wa matu-inĩ na no gũkũgĩa na njĩra nĩ tondũ kũrĩa gũtarĩ na njĩra nĩ ũtemaga njĩra mwathani witũ mĩciĩ yagĩa thayũ kanitha nĩ ũkũgĩa thayũ baba kanitha wagĩa thayũ bũrũri nĩ ũkũgĩa na thayũ mwathani nĩkĩo nĩ twagũtegera president witũ mwathani ũyũ na arĩa matuatanaga no mwathani Ngai magĩtũtungata Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ wĩra mahete mũthamaki reke ndũgatuĩke wĩra wa tũhũ baba witũ witũ nĩ tondũ ũraigire mũthamaki imaga na igũrũ Jesu witũ ũngĩkinya nĩ twakwĩhĩirie mwathani witũ ona kũngĩkinya nĩ twagĩte gũkwathĩkĩra baba witũ ona tũkaga gũtĩa maguta marĩa ũtũhete mwathani tũrekere Ngai ndũkae gũtũhukia baba witũ ndũkae gũtũninĩra bũrũri ũyũ watũrehire mwathani bũrũri wa ũkĩ na iria na nyama mwathani bũrũri wĩriragĩrio nĩ andũ ana kuma na nja mwathani ũtuĩkĩte wakĩhana maithori baba witũ ũimbugĩrĩria gũtirĩ kũndũ ĩtarĩ mwathani kĩeha kĩihũire bũrũri wa Kenya mwathani ũkaga mũcamo mwathani no nĩ wega Ngai kũngĩkinya nĩ akristiano makomete mũthamaki gĩtĩkĩre gũtũringaringa baba na nĩgetha mũndũ harĩa hake Ngai arũgame na arute wĩra ũrĩa ũmũhete baba witũ gĩtũteithie na ũtũhotithie mũthamaki ũtũhe bũrũri wĩna gĩkeno mwathani Ngai tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte mwathani tũfocus na gwaku mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ nĩ ũkwĩrutĩra wĩra Jehova thengiũ Ngai nĩ thengiũ mũthamaki thengiũ nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ watũrehire gĩa St. Max mũkũi mwathani twakĩneana tha-inĩ ciaku baba witũ nĩ tondũ nĩ tũkaga na tũkanyua na tũkarĩra kuo Ngai na tũkainũka tũrĩ andũ arathime baba witũ gĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũkĩrathima na gũgĩtheremia Ngai nĩkĩo ndakũrehera cirika ya mũkũi mwathani arĩa maritũhĩirwo baba witũ wĩtĩkĩre kũmahoroheria mwathani arĩa mananjĩrĩria Ngai angĩ nĩ mahurũkire me mĩciĩ-inĩ mũthamaki ũthiĩ na mbere na kũmarora aciari aitũ baba witũ ũmahe mahinda mega na matukũ mega mwathani na ithuĩ tũtigĩirie wĩra ũyũ Jehova Ngai reke tũtikae kũnoga Ngai witũ o mũndũ harĩa he hake baba witũ tũrũgame na tũrute wĩra Jesu nĩ tondũ ũratũhe tũrute wĩra mahinda matanathira baba gĩtũteithie no tũhotithie Ngai nĩkĩo nĩ twakũnengerwo na mũtungatĩri witũ Ngai ũyũ na leaders Ngai ona evangelist mũthamaki ona kĩama gĩa kanitha mwathani ũthiĩ na mbere na kũmekĩra hinya baba witũ nĩ tondũ wĩra ũyũ matingĩhota matarĩ nawe Jehova twakĩmeteria hinya waku na wega waku ũthiĩ na mbere na kũmarora Ngai watona ikundi iria wamũrĩte mwathani kuma kama baba witũ ũyũ na Mothers Union na Youth Ngai ona tini na ciana iria nini Jehova Ngai reke tũkenere kĩgongona gĩkĩ watũheire mwathani reke tũtigokage tũnugunĩte mwathani ona tũtikainũkage tũgĩcayaga nĩ ũrĩa tũhinyĩrĩirio baba nĩkĩo nĩ twagũthaitha Ngai wa matu-inĩ ũtũrathime o mũndũ rita rĩake Ngai nĩkĩo ndakũnengera o mũndũ kĩrĩa gĩothe abataire Jesu witũ ĩtĩkĩre kũmũhe nĩ tondũ nĩ ũheanaga baba tũgĩthiĩ na mbere na service ũkorwo rĩ Ngai witũ mwathani mũtongoria na maũndũ mothe gwĩka Jehova Ngai magocithie na mateithie rĩtwa rĩaku Ngai nĩkĩo twaneana na mũhunjia witũ moko-inĩ maku ithuothe tweturanĩra na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũthiĩ na mbere na gũtũrora na gũtũrathima Ngai ũririkane gĩkundi gĩkĩ kĩa mathaũ kĩrore baba witũ wĩkĩre atumia hinya mwathani no mekĩre mũrigo Ngai wa gũgũtungatĩra baba witũ nĩ tondũ atumia makoma mĩciĩ nĩ gũkoma Ngai kĩmahe wendo Ngai wa matu-inĩ nĩkĩo nĩ twagũthaitha ũririkane kuma charity baba witũ secretary na treasurer baba mwega ona Ngai wa matu-inĩ gĩkundi gĩgĩothe mwathani ithuothe twakũhoya tũiguĩre tha no tũririkane Ngai na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tuge nĩ tũrathimĩtwo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu twona ningĩ twacokia ngatho. No
mega ma notices. Nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia gĩa kerĩ kĩrĩa tũratongorio nĩ Mothers Union, na nĩ ngũria kana kũrĩ andũ mangĩkorwo matũcereire okorwo wĩ hau ndũrĩthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, kana nĩ ũcokete kanitha-inĩ ũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Nĩ ngũria kwaya nyite ũgeni. Thank you ageni aitũ nĩ ũndũ wa gũtũcerera mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, o hamwe na Akristiano othe mũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area Dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa mararũmĩrĩra online tũigue tũi harĩa hagĩrĩire. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro theru, andũ magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga rĩa Mũchatha Project, Igri Service marutire 7,395, Kikuyu Service 9,50, ciothe ciaturanĩrwo cigoka 16,445. Ũmũthĩ ihiga tũkuerwo nĩ Jane Gathanga. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi thaa 4. Nĩ tũgakorwo na ũmĩceni wa Mũkũi Dinarĩ na ũgakorwo kuo mweri wa 8, na mũtungatĩri nĩ egũtũhe ũhoro ũcio wega, na no twĩna ũmĩceni ũngĩ o wa Chidikonarĩ, onaguo nĩ ekwaria ũhoro waguo. Kuma kũrĩ Mothers Union, ũmũthĩ nĩguo mara climax kiumia kĩao kĩa Mothers Union, na nĩ maroiga nĩ marĩ na fundraising, twĩharĩrie nĩguo tũmaikĩrĩrie nĩ ũndũ wa mabataro marĩa menamo. Mothers Union Fellowship ya Wednesday ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano thaa 4. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maroiga aciari mathiĩ na mbere na kũgũrĩra ciana iria iramũrwo uniform ĩrĩa ĩrakinyia 3,500, na ũngĩkorwo wĩ hau ndũrĩ na mwana na no wende gũsupport ũhoro ũcio wa kũgũra uniform, no warie na Children's Department. Nĩ kũrĩ na teen seminar ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Uthiru Girls High School ĩkambĩrĩria mweri 12 kinya mweri 15, na nĩ ya ciana cia teens, na ũngĩkorwo na wĩna mwana ũkinyĩtio na mĩaka 20 no wĩyandĩkithie kũrĩ office ya secretary wa kanitha, na mena theme ĩrĩa ĩroiga Run, Inspire, Fellowship and Transform. Na no tũracoka tũkamenyithio commissioning kana kĩamũro gĩa brigade nĩ gĩtĩrĩtio gĩgakorwo gĩkĩa mweri wa 11. Nacio ngwatanĩro cia matũũra ihana toũ: Gariri nĩ ĩgathiĩ gwa Peter Magua
Jumaine thaa ikumi, Nazareth kwa Rais wa Irimu Kinyanjui Jumaine thaa ikumi, Macedonia kwa Eunice Ruo kana wa Pain Jumaine thaa ikumi. Nitugakorwo na ngwatanĩro cia matũra ciothe iria igakorwo itũra ria Nazareth nĩtũkũheo kũrĩa tũgacemania mweri 31. Nĩtwĩtĩirwo ũhiki family ya Lilian Wacuka Mburu na Mr. and Mrs. George Gatonye nĩ maratwĩta ũhiki wa ciana ciao Mary Wambui Mburu na James Gatonye George rĩrĩa gakorwo kuo mũthenya wa Juma mweri 16 wenana kũrĩa St. Rita Orthodox Church Mũkũi kwambĩrĩria thaa 4 na thutha cai ũgakorwo hau kwambĩrĩria thaa 8. Kuma andũ mareita Penafa International School nĩ maraiga nĩ megũkorwo na tuition na no megũkorwo makĩguide ciana iria cireka CBC na 844 kuma mweri 4 wa August kinya mweri 22 wa August, na magakorwo kũrĩa meharĩa opposite Kingsmead Academy cukuru ũcio Gacharage Junction kwa Mwarimũ Kagwara's home. Harĩ na maũndũ maingĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna mwana wĩ form 2, form 3, form 4, JSSS no notices ĩno nĩtũkũmĩkĩra harĩa notice board nĩguo wĩthomere. Nĩ kũrĩ na college ĩrĩa Fanisi Technical Training College nĩ marĩ na courses maraheana na nĩ maraiga mena wĩyandĩkithia ũrĩa ũgakwo kũrĩa Karura Kanyũngũ Dispensary mũthenya wa mweri 21 ũyũ wenana kwambĩrĩria thaa 3. Mena courses ta cia plumbing, wĩra wa thitima, wĩra wa beauty, hairdressing, digital marketing na computer packages. Notice yoyo tũgwĩkĩra harĩa notice board-inĩ. Andũ mareita Brightside Opticians nĩ magakorwo makĩrora na maitho kũrĩa ACK All Saints Church Gaciĩ mũthenya wa Aramithi mweri 14. Imenyithia cia ikuũ. Family ya The Late Joyfrey Ng'ang'a wa Methi nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Rachel Wanjiru Ng'ang'a wa itũra rĩa Ithanga Kĩbikũ Haji N. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ na mathiko nĩ mũthenya wa Juma mweri 15 kũu kwao Kĩbikũ Ithanga. Rachel Wanjiru Ng'ang'a tũrerwo nĩ nyina wa mami wa Wang'ang'a ũyũ wa kwa nyina wa Kĩnuthia. Nĩtũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Peter Thuo Igogo kĩrĩa kĩonekanire thutha wa mũtino wa barabara nĩ mwana wa mũtigairĩ Stephen Igogo Mweha na Penina wa Ruiru. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao nĩ kũrĩa Ndenderũ hakuhĩ na Moya School, na mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi kwao mũciĩ Red Hill Mathaja Farm kwambĩrĩria thaa 5. Family ya Amos Mbugua wa Thome nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Daniel Ndara wa Thome kĩrĩa kĩonekanire mweri 8 ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Kanyũngũ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya mũciĩ kwao hakuhĩ na St. Matthew's Church. Mathiko magakorwo mũthenya wa Aramithi kũu kwao mũciĩ. Ndara nĩ tũmũĩ nĩ athomaga na ithuĩ rĩrĩa twarĩ kanitha ngũrũ. Kuma kũrĩ family ya The Late Rerida Rufus Ngũgĩ Gathanga wa itũra rĩa Ngariri
nĩ maratũũrio mũthĩ tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Mary Wanjirũ Gathanga kĩrĩa kĩonekanire kũrĩa bũrũri wa America, Texas, na nĩ mũtumia wa Pastor Tom Gathanga arĩa twamũĩ nyina wa Ngũgĩ, nĩ makoretwo magĩthoma na ithuĩ rĩrĩa twarĩ kanitha ngũrũ na arĩ wa kwaya, na kwĩna gĩthomo mũthĩ kũu kwao mũciĩ thaa 8. Ndĩna marũa ma Monica wa Rũgũrũ wa Shaga, Peter Njung'e Njenga, Lewis Kimani na Leonard Thairũ. Acio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Anne Wanjirũ wa Mũngai. Tũthiĩ na mbere na service. Thank you, Anne. Mahinda maya tũkũhe Jane Gathanga nĩgetha atuoere ihiga. Hallelujah. Hallelujah, church. Mwathani Ngai arogocwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega rĩa gũtungata Mwathani wa muoyo, tondũ nĩrĩo ihinda rĩakwa rĩega tondũ ndakũra ndikahota gũtungata. Ewe na matha nĩ ihinda rĩaku rĩega rĩa gũtungata Mwathani wa muoyo, na matha nĩ ihinda rĩaku rĩega tondũ wakũra ndũkahota gũtungata. Rĩtwa no ũguo mwaigua, Jane wa Peter Gathanga, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani, nĩaikarĩtie ngoro na thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ũndũ ũcio ngĩmũtungata rũciinĩ rũrũ, ngũtungata Ngai ũhonoketie na ndĩraigua thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩakinya rĩa kũhingia kĩĩranĩro gitũ kĩrĩa twarĩkanĩire o Sunday, na ti ũndũ mũgeni kũrĩ ithuĩ akristiano a St. Mark's, nĩ ũndũ tũgĩkoretwo twĩkĩte kwa ihinda, na nĩ ũndũ ũcio hatikĩrĩ na ũhoro wa gwĩciria kana ũhoro wa kwarĩrĩria, nĩ ũhoro wa gũũkĩra na gũũka kũrehe ihiga, nĩ tondũ nĩ ũndũ wĩ meciria-inĩ maitũ na tũtũrĩte twĩkĩte kwa ihinda. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ndaikia rĩakwa, nawe ũgĩũkĩre ũrehe rĩaku. Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani, menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu, mategocaga na makanitha mathĩni. Mwĩrĩgĩrĩro wao no gũthiĩ matu-inĩ hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu, kũrĩ thĩna no gĩkeno kana gũtarĩ, ririkanaga Jehova ũrĩ thĩinĩ wakwa. Kalebu Musana mũrũ wa nyina
waririe ciana cia Isiraeli rĩrĩa magĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao maga wĩtĩkio magĩtigwo werũ-inĩ hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa kĩruta wĩra nyinage rũmorũki kũrĩ gĩkeno gwĩthĩna kana gũtarĩ ririkanage Jehova thĩinĩ wakwa. Haleluya. Mwathani arogocwo, amũrathime na amwĩke wega nĩ ũndũ wa gũkĩhingia kĩrĩkanĩro. Thank you muno Jane, tumuhurire iruhe. Namo maya nĩ mahinda mega ma mũndũ wĩna tithe na ngatho ingĩ o ciothe. Karibuni. Ngai tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku na ũrĩa Jehova Mwathani ũkoretwo wĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo ndungata ciaku nĩ moka mbere yaku Mwathani magĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmagitĩra na kũmamenyerera na ũkamarathima thĩinĩ wa mawĩra mao marĩa ũmahete mao mũthenya. Nĩkĩo nĩ mathĩkĩire kiugo gĩaku na makarehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Gũcokeria ngatho Mwathani na kuga baba mwega nĩwe ũthiĩte na mbere na kũmagitĩra na kũmamenyerera na ũgakorwo ũteithio mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre kwamũkĩra iheo ici ikĩingĩra wĩra-inĩ waku Mwathani Ngai, na nĩgetha aingĩ mathiĩ na mbere na gũkũmenya, aingĩ mone ũtheri waku Jehova, na aingĩ baba mwega mathiĩ na mbere na kũguũrĩrio maũndũ marĩa mega na mathaka mahithĩtwo thĩinĩ wa kiugo gĩaku ona thĩinĩ wa ũthamaki waku. Na waya Mwathani Ngai twamahoera irathimo ciaku, twahoya baba mwega irathimo ciaku iria Ngai wĩrĩire ndungata ciaku imakinyĩre, na atĩ nĩ ũkũmahingũrĩra ndirica cia igũrũ makorwo na irathimo nyingĩ cia kũhũthĩra Mwathani Ngai ona cia kũhe arĩa makuhĩrĩirie. Nĩ twahoya mũthamaki mwega matuĩke wa kũmakũmĩra cianangi cia mĩrimũ, cianangi cia wagi ona cianangi cia mĩthemba yothe Mwathani. Itikĩra kũmakũmĩra na nĩgetha maikarage hingo ciothe magitĩrĩtwo nĩwe na makamenyererwo nĩwe, makiumagana na magĩcoka ũkoragwo wĩ hamwe nao. Twakĩmahoera wega waku Ngai, ũtũre ũmairigĩire, ũtũre ũmarathimĩte na ũtũre wĩ Ngai wao kuma rĩu na hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa mwega mũrathime na amwĩke wega. Mahinda maya ngũhe Dorcas ruo nĩgetha agoce Mwathani na rwĩmbo, na arĩa maracokia ngatho meharagĩrie.
Karibuni. Twakoria mamukire na marathimo matega maya maitũ twagũtegera twakoria na marathimo maema twakoria mamukire ndatho ici citobaba twagũcokeria twakoria ciamũkĩre na tũrathime ndatho ici citobaba twagũcokeria twakoria ciamũkĩre na twakoria ciamũkĩre na tũra twakoria ciamũkĩre na tũrathime ngatho ici citobaba twakorera twakoria ciamũkĩre na tũrathime ngatho ici citobaba twakorera twakoria ciamũkĩre twakoria ciamũkĩre na twakoria ciamũkĩre kanitha witũ baba twakorera twakoria wamũkĩre na rũrathime kanitha witũ baba twakorera twakoria wamũkĩre na twakoria twamũkĩre na tũrathime. Aha, oh, Faith, niwe. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Okay, no nĩ kuma na mũndũ kwaragia. Mũkwamba kũina kana kwaria? Ambe aria ciugo igĩrĩ gũcoke kũinwo kindly. Bwana asifiwe. Nĩ ngwamba kwĩra wa Faith ambe ageithanie na gĩtũhe ũira wa ngoro yake no ige kaũndũ kamwe tu njoke njuge ciugo igĩrĩ kana ithatũ. Mũrega inyuothe. Mũrega rĩngĩ. Na nĩ ndĩ mwega. Nĩngenetio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnginyĩria mũthenya wa ũmũthĩ mweri wa 8
na ndirĩ ndabona rĩngĩ. Na tarĩki 10 nĩ nyonete Ngai e guoko-inĩ gwakwa anjĩkĩte wega, nĩ tũtwaranĩte nake gathabarĩ na tũrutanĩtie nake kũraihu. Ona mahinda-inĩ maya no ndĩretĩkia atĩ nĩ gũtwarana nani na ndigũtuĩka wa gũthinĩkana, na nĩ gũikarania nani na amenyerere. Ndĩna o kaũndũ kanini tu kwendaga kuga, he kiugo Mwathani aheire mahinda-inĩ macio. Mũtungatĩri ũnjĩtĩkĩrie. Aheire ciugo ci Ayubu 9:10 na mũhari wa 11. Ngai ekaga maũndũ manene tũtangĩhungurĩra, ona ageka maũndũ manene ma kũgegania matangĩtarĩrĩka. Ngai ahĩtũkagĩra hakuhĩ naniĩ na ndingĩhota kũmuona. Oyaga kĩrĩa gĩothe ekwenda, no gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgiria, gũtirĩ ũngĩmũria ũreka atĩa. Icio nĩcio ciugo Mwathani aheire ihinda-inĩ rĩu rĩarĩ iritũ, na nĩ ndĩmũkeneire nĩ tondũ nĩ cithiĩte cikĩnyũmagĩrĩria, tondũ Ngai ũrĩeka ndũngĩmũria kĩũria. Mwathani agocwo. Thank you Area Dean nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke kau. Tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ we ona kĩama gĩaku gĩa PCC. We don't take it for granted. Nĩgetha gũtwamũrĩra mũthenya ũyũ na nĩ wa Mothers Union. Njuge njĩtagwo Stephen Kinyanjui, na makĩria moguo nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũhe kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Na ndĩraigua nĩ ngwenda gũthingata na gũikara harĩ we nĩgetha ngatuĩka wa gũtoorania mahinda makwa makinya ma kuuma mũhuro wa riũa. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno kũrĩ ithuĩ bamĩrĩ ya Mwarimũ Hinga na entire bamĩrĩ ya Wakenio arĩa twĩho, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make manene marĩa athiĩte agĩtwĩkagĩra ona akĩonanagia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ta mĩeri 3 mĩthiru ĩrathiĩ gũthira, tondũ mweri 15 nĩguo ĩgakinyanĩra wega kuma rĩrĩa twĩrĩgĩte haha, na tũgĩũka tũkĩhoera mwĩrĩ wa mama haha na tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩũthika, na rĩu ũhoro ũcio tũkĩũtigĩra hau. Na nĩ tũkuga Ngai nĩ tumuonete na njĩra nene mũno ũrĩa athiĩte akĩhiraga bamĩrĩ ĩno ya Mayanko, ũrĩa athiĩte akĩmanyitagĩrĩra na akĩmatongoragia, na tũgacokia ngatho atĩ rĩu no mahote kũrũgama haha tuigire nĩ tũgacoka gũcokia ngatho nĩgetha mere Ngai nĩekĩte wega. Na no tuge nĩ atwĩkĩte wega, na nĩ tũraigua nĩ tũkwenda kũmũtũũrĩra na kũmwenda mũno makĩria na kũmwĩamũrĩra, nĩgetha ona harĩa hangĩ hegũkorwo hatigarĩte thĩinĩ wa healing, tondũ healing nĩ kĩrĩ karũgendo gathiagwo, no rĩu nĩ tũkũigua at least nĩ tũkũhota kũrũgama mbere yanyu, mbere ya Kristiano, ona mbere ya Ngai, tũmwĩre nĩekire na nĩekĩte na no egũthiĩ agĩkaga maũndũ manene na ma kũgegania. Ngai witũ aroke mũrathima kanitha wa St. Mark's tongoretio nĩ Area Dean, nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mwĩ hamwe na bamĩrĩ na mwanakorwo mwĩ hamwe nayo ona tũtanakinya hau twakinyire. Ngai aroke mwĩka wega, na ithuothe twĩ haha tũkĩte haha kĩgongona-inĩ nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtwarĩrĩria. Kuma rĩu tũkwenda gũtungatwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Tũkũina rwĩmbo rũmwe rũu ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, na rwĩmbo rũu nĩ rũmwe rwa iria mama endete mũno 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 makĩria, nĩ tondũ wona twetĩkia Ngai ona ithuĩ twĩ haha rĩu mathĩna maitũ tũmatige gũkũ na tume tũrĩ andũ ahotani. Nĩ namba 259. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Hello. Ona tũkĩinaga rĩ mũrĩega rĩngĩ. Ĩra ũcio ũngĩ etĩkie Ngai atigane na thĩna. Na
tuikare tukenete tutige guikara twina kieha muthenya wa Mothers Union uria maturirikanagia ati no tuhote gwika maundu mothe ni undu wa uria utuheaga ki hinya eni tuinde turi ithuothe hamwe rugamai tuine rwimbo ruu ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega nake akwehererie mothe marĩa moru ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ we ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we ĩtĩkia Ngai ũhunjĩrie andũ arĩa angĩ othe matoĩ maigue mũgambo wake ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani moime nduma-inĩ mathiĩ ũtheri-inĩ ĩtĩkia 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 Ngai ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we ĩtĩkia Ngai rimenyaga wetĩkia Ngai nĩ ũkahonoka we othe makuĩte nĩ makariũka na ũrĩa ũgwĩte nĩ akarũgama ĩtĩkia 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 Ngai ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we ĩtĩkia Ngai nĩwe ũtheri waku ũnyite njĩra ya gũthiĩ igũrũ we ũhote maũndũ mothe ma thĩ ũkahurũke hamwe na Jesũ we ĩtĩkia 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 Ngai no mwĩhoke we twĩtĩkie Ngai tũtigane na thĩna tondũ we nĩ arĩtuonagia maũndũ mega arĩa mekũhota gũturia maru nĩ megũturia maru arĩa matekũiganĩra marũgame oro hau nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho na tondũ nĩ tũinaga nyĩmbo na nyĩmbo ci cama mũno nĩ tũcinaga wega no thĩna ũmwe mũnene mũno tũkoragwo naguo nĩ wa gũthirĩkia mũini wa rwĩmbo na tũkaga gũtuĩka practical koguo tũhoe Ngai atũteithie gũtuĩka practical na tondũ twatuĩka practical Ngai nĩ arĩtwĩkaga wega gĩkuhĩrĩrie mũtige kũhana ta mũtarĩ akuo rekei tũhoe Ngai mwene hinya wothe we wĩkaga maũndũ mothe marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ o toguo watũririkania waguũrĩirie ndungata yaku nyina wa Faith ihinda rĩu rĩarĩ iritũ mũno atĩ we wĩkaga maũndũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria na nĩkĩo tũgũgũcokeria ngatho nĩ kũmenya atĩ we nĩwe Ngai mbere yaku gũtirĩ kwagĩa ũngĩ na thutha waku gũtikagĩa nĩ wega Mwathani tondũ we nĩwe ũtũheaga muoyo na nĩ wega Ithe witũ wa matu-inĩ tondũ nĩwe ũgeraga matukũ maitũ tũgũgũcokeria ngatho tondũ we nĩwe ũtihagia na ũgacoka kuoha Ngai nĩ wega Mwathani nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrũgamĩte kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ithe witũ wa matu-inĩ mena hinya atĩ no mahote gũkũinĩra na no mahote kũrũgama no mahote kuga wĩ mwega tondũ Ngai nĩ ũtwaranĩte nao rũgendo rũrũ maingĩrire mambĩrĩirie rũgendo rũrũ rũtiumagwo no we Mwathani nĩ ũtwaranaga hamwe na andũ aku ũkamahe hinya ũkamaruta kuma mũthenya ũmwe nginya ũngĩ ũkamaruta kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ ũkamaninĩra kĩeha na ũkamahe gĩkeno nĩ wega tondũ ũguo noguo wĩkĩte twagũthaitha rĩu nĩgetha wĩtĩkĩre Mwathani kuona igongona rĩrĩa rĩarutwo nĩ andũ aya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ igongona rĩao rĩa kũmatigithũkania na ruo na kĩeha
na nigetha ithe witũ wa matu-inĩ ngoro ciao igie na rwĩmbo rũngĩ rwerũ. Twagũthaitha nigetha wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere ũkĩmaikaragia ũkĩmekaga wega. Ũhe nyina wa Faith a double portion of strength, na nigetha ithe witũ wa matu-inĩ aikarĩre gĩtĩ gĩkĩ na ũcamba, ũmũheage hinya na ũmũheage ũũgĩ. Twahoera ciana ciake roho wa gwathĩka, na nigetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mahote kuona ũtongoria ũrĩa ekũmahe, na matikanatũme ngoro yake rware, matikanareke ngoro yake igue ruo. Mwathani wĩtĩkĩre kũmateithia, na nigetha Ngai mekage maũndũ mothe ta ũrĩa we ũngĩenda, na nigetha gĩkeno gĩaku gĩtũũre thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Kĩmarathime Mwathani aya na aya angĩ mothe mokĩte gũcokia ngatho hamwe nao, ona indo iria marehe kĩgongona-inĩ ciĩ matega. Ngai twakũhoya nigetha wĩtĩkĩre kũmacokeria kĩndũ na kĩngĩ, na iheo iria ciothe marutĩte Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ kĩũmbe, ũciamũkĩre na ũreke igocithie rĩtwa rĩaku. Kĩmarathime rĩu na ũtũranie hamwe nao nĩ twagũthaitha, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Nĩ maheo gĩkabũ mekĩre iheo ciao cia ngatho, rĩu mekĩre iheo cia ngatho magĩikaraga thĩ, na akorwo nĩ igĩcokanĩrĩirio hamwe no wega marehe mathiĩ maikarĩte thĩ. Mũndũ ũrenda gwĩkĩra kĩheo gĩake kĩa ngatho ekĩre. Mamũrũgama haha tondũ gĩkabũ kĩu nĩwe ũkũnyita, nigetha aya magĩikara thĩ. Twĩna bamĩrĩ ĩngĩ ĩgũkaga ngatho ũmũthĩ. Neli egũkũ? Neli ekuo? Wĩkuo? Okay. Rĩu aya magĩũka ũguo makiumĩraga, nawe ũkorwo ũgĩũka. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku we Imanueli. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa, niĩ nĩkuonete wĩ mwega, wĩ mwega ũmũthĩ na rũciũ. He mũndũ ũngĩ ũkwenda gũcokia ngatho ndatigĩrĩra ũkumagaragia nyina wa Faith? Alright, Nelly. Ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga niĩ nĩnguonete ciama nene ũkaringa, niĩ ngĩcionaga athurio ngamahonokia, atumia anake na airĩtu we ũrogocwo. Amũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa, niĩ nĩkuonete na rũciũ. Haya, hena maiki ĩngĩ hau, na please tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa matha, mwarie ciĩtagwo gũtema nguhĩ, mwarie ciugo nini mũno mũno nigetha tũhote gũthiĩ na mbere. Nĩndamũgeithia na ngaithĩte wendo wa Mwathani mũrega kanitha. Ithuĩ mbere yanyu twĩtaga Wagasa Visions Self Group, na tũkĩte gũcokia ngatho tondũ ithuĩ bamĩrĩ ya Mũkũi, secretary my brother Julius na wa mũthĩ tũthomaga gũkũ, nĩ tũthiaga tũgĩceranagĩra makanitha ũguo mũrona, twĩna andũ tofauti, no mũthenya ũyũ nĩ witũ, nĩkĩo tũkĩte haha tũcokie ngatho. Twanoka na rĩngĩ nĩguo tũthiaga twĩkĩte, na reke twarĩrio nĩ mũrega kanitha. Njĩkai ũguo. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Sarah Nduta wa Njoroge. Ndoka kwĩra Ngai thengiũ. Ciana ici rĩmwe nĩ njiguaga kũrĩra. Twathiaga na maithe mao na mamu wao othe nĩ makuire, no niĩ ndigĩtwo ndĩ nyika. Rĩu kĩrorei rũru rũrũ kĩrũrera, na tugaga tũtikũũtiga mũcemanio ũyũ, tũgacemanagia nigetha tũkaririkanagia ndĩ tata wao, na Ngai wa muoyo amũrathime. Na rũtigaciare rwĩmbo rũĩ.
ruino oro rumwe kaitri Mwathani wakwa njakaneria tawa nyumetwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana maiga kũrĩa thũ ciakwa itetereire nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa tage ihoru nyũmba ĩno yaku yakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ ũragani nawe wakire ũgwate kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara ya hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku rũmĩ ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ nũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona makĩũnga mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega ndakinya kũu ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana ngoro ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma ndĩtũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru ndokire gwaku ũkĩnyonia mĩhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ woigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩtũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩ makerorera ũrĩa nderirwo nĩngeyonera irekanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũnũme ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ nũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona mangiũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru yunage maru ngoiga ũmũthĩ mwĩtĩkĩre tondũ andũ aya nĩ marebangĩte na nĩ marehe indo ciao na nĩmwe nĩ mũthenya wa matha na ndikwenda matha yuge njugire andũ moimagario marĩkia icio itanamwĩtia mwĩkĩre kwa matha nĩguo ti aya me haha noka ndamwĩra mumoimagarie rĩu kwoguo iria ciothe itanamwĩra mumagarie ciothe mũrehere kĩ mũrehere matha tondũ nĩ gĩtĩo tũrekire kĩnene mũno gĩa kũma accommodate ona kwĩ mũthenya wa matha turiai maru na nĩ maheanĩte kĩheo kĩao kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao rekei tũhoe Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũno tondũ we nĩwe wendithagia andũ wendo wa gũthiĩ kĩgongona-inĩ gũgũcokeria ngatho matarĩte maũndũ manene marĩa mwathani ũmekĩire ona magatara ikĩro nyingĩ mwathani ũmakĩrĩtie
mbara nyingĩ wanamarũĩrĩra na ũkamahotanĩra, na nĩkĩo rĩu aya mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra Ngai nĩ wĩkĩte. Twagũthaitha tondũ ũndũ ũyũ wĩkĩtwo na ũndũ wa wendo mũnene mũno wa ngoro, wĩtĩkĩre ithe witũ wa matu-inĩ mahinda maya kũmarora na ritho rĩaku rĩa tha, na wĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku ona ũtugi waku Ngai. Jehova ũmatũrĩrie ngwatanĩro toguo wamohanirie mĩaka mĩingĩ mĩthiru na nĩ ũtwaranĩte nao. Mwathani ũrotũra ũmaragĩrĩria, ũrotũra ũmatiragĩra gĩthithi gĩaku, na ũrotũma matũre na gĩkeno na thayũ, na ũreke wĩhokeku waku Mwathani ũtũre igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Kĩmarathime kũrĩa moimagaraga magathiĩ kũmatha, aragia ciugo cia ũhotani nĩgetha matikanoimagare macoke moko matheri. Mahe kwendeka Ngai ona arĩa me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, wĩra wa moko mao ũromarathimagĩra nĩgetha ũtheremage ona ũgĩage na hinya, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Mũthiĩre na thayũ, Ngai aromũrathima na mũtũrie wendo-inĩ na wega-inĩ wake. Tuthiĩte tũhana tarĩ kũrĩkia tũrarĩkia, no tũtingĩrĩkia tũtahete matha kĩndũ, koguo rĩu no kwĩharĩria nĩgetha tũhe matha. Na matha ĩgĩũkaga ndĩmũrie mũrĩega, hĩndĩ ĩrĩa ndĩroiga ũguo nĩgetha matha ĩharĩrie, hĩndĩ ĩrĩa Ani ekwanagĩrĩra ũhoro wa ũmĩceni, nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa ũmĩceni na nĩ twatanyĩte gũkorwo twĩna ũmĩceni mũthia wa mweri ũyũ kuma mweri 27, no nayo Chidiko na rĩrakorwo ĩbangĩte ũmĩceni o thikũ iria twabangĩte. Rĩu watho ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku akĩaria waku nĩ kũhorera wĩkaga atĩa? Nĩ kũhorera ũhoreraga. But all the same ũmĩceni wĩkuo mweri wa kanana na tũkaũthiĩ ũũ nĩ wa Chidiko na rĩ. Koguo o parish nĩ tũra expect tũheane andũ arĩa magathi ũmĩceni dinarĩ ya Kĩhara kuma mweri 27 nginya mweri 31 mweri ũyũ tũrĩ. Naguo kuma mweri 4 nginya mweri 7 ũmĩceni September, ũmĩceni ũgakorwo dinarĩ ya Mũkũi. Koguo tũkoima tũrahania ta twĩna ũmĩceni igĩrĩ cia Chidikonarĩ, tũkoima Kĩhara tũke Mũkũi. Koguo andũ arĩa marĩ passion ya ũmĩceni, tondũ ũmĩceni nĩ rĩtana, mwĩtĩkĩre mũheane marĩtwa manyu kũrĩ Jude wa Kamau, mũhe Jude marĩtwa manyu nĩgetha tũhote kũbangana, nĩguo thikũ icio ciothe ona mũndũ aremwo nĩ gũthi ciothe, na ũkorwo no woneke thikũ ĩmwe, no woneke thikũ igĩrĩ, tũkanjoinia andũ a Kĩhara nĩgetha twarĩkia nao macoke moke tũkorwo twĩna ũmĩceni. Na ũmĩceni witũ wa dinarĩ ũkarĩkĩra gũkũ gwitũ kanitha-inĩ twĩna revival nene, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtungatĩra. Ũcio ũngĩ nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa tũtwaranĩte karũgendo ka mũcatha o matĩna maigana ũna, na Ngai nĩ mwega nĩ tũkinyĩte harĩa tũkinyĩte. Drawings citũ cia mbere iria ciĩtagwo ndirikanie architectural drawings, icio nĩ irahĩtũkire na nĩ tũkacigĩra rũciũ gwa kaunti, nĩ ikagĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũcoragĩra nyũmba. Rĩu tũretirio the structural drawings na igũcarendwo hii wiki-inĩ ĩno ĩngĩ, na kũndũ ũguo rĩu githĩ mũtiambĩria kuona nĩ tũrathiĩ mũcatha, na nĩ ũndũ wa preparations citũ ithuĩ ta kĩama kĩa development, ira nĩ tũragũithirie container kuo ĩrĩa ĩgũkorwo store itũ, tondũ nĩ tũkwambĩrĩria mwako rĩu, na kũndũ ũguo very soon nĩ tũgũkorwo twĩna andũ arĩa makĩrutaga mawĩra mamwe na mamwe, tondũ no twende mũno tũrute wĩra na tũhe andũ aitũ mawĩra, tũtigakĩmetagio mbeca, no gwakinya wĩra tũgeka atĩa? Tũkamaikia nja. No ũmenye mũndũ kĩo gĩake nĩkĩo gĩgeka atĩa? Gĩkamũrũgamia thĩinĩ wa wĩra ũcio. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tũra expect gũkorwo twĩna harambĩ mweri wa kana, harambĩ nene twamĩanĩrĩra tene nĩgetha twambĩrĩrie gwĩthagathaga tũkĩhoyaga Ngai, na nĩ tũkũhingũra ibuku nĩgetha mũndũ agaikagia mbeca ciake hau. Tũgĩkinya mũthenya wa harambĩ rĩ, nĩ kidogo tũkĩruta mdogo tũtionekaga tũgĩka atĩa? Ta tũrĩ ũndũ tũreka. But at the end of the day mbeca icio nĩ ikinyaga kĩrĩa tũrenda. Koguo hau nĩho tũkinyĩte, na mũthiĩ na mbere na kũhoya, tondũ mahoya nĩ matũmaga maũndũ manene mekĩke. Koguo no tuge nĩ tũmĩkĩte progress ũhoro-inĩ wa mũcatha, na nĩ tũretĩkia we are going there.
tondu kwina Ngai urathie mbere itu. That is the progress we have made. Thank you. Nĩ ndacokeria matha nĩgetha twarithie hau hangĩ. Rwĩmbo rwa presentation. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Jesu, hallelujah. Tujuge maĩ-inĩ ta thambĩri, tũrũge na igũrũ ta mathai, tũgoce Mwathani nĩ gũkena, tũgoce Mwathani nĩ gũkena. Studio. Ruta wĩra na kĩyo ũgacithia Mwathani tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ wĩra wĩkwo, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Mwaka ũyũ nĩ mũnene, mweri ũyũ nĩ wa mwanya, mũthenya ũyũ nĩ twĩrute gũtungata Mwathani hĩndĩ ĩrĩa twĩna muoyo. Mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra, ruta wĩra na kĩyo ũgacithia Mwathani tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ wĩra wĩkwo, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Tathihe thigiriri weke gũta gĩkĩ, wone nĩ kanyamũ kanini. Ndagĩra mũthithũ karĩa muoyo, mbĩrĩ-inĩ gũtirĩ wĩra, ruta wĩra na kĩyo ũgacithia Mwathani tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ wĩra wĩkwo, gũtirĩ na ũmĩrĩria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Kĩyo kĩngiumana kũ, rĩciria rĩkiuma kũ, ũmenyi na ũũgĩ inakũ. Jesũ nĩaheanaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna muoyo. Mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra, ruta wĩra na kĩyo ũgacithia Mwathani tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ wĩra wĩkwo, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũũgĩ. Oya Mwathani ũmũthĩ nĩgetha mũmenye wĩra-inĩ. Ona wĩna rĩciria, ũmenyi ona ũũgĩ,
ngoro nĩkĩo gĩgagũtongoria wĩya wĩra-inĩ wake ũmenyio na ũgĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ruta wĩra na kĩo ũgacithia Mwathani tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩkwo gũtirĩ na rĩciria gũtirĩ ũmenyi kana ũngĩruta wĩra na kĩo ũgacithia Mwathani tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩkwo gũtirĩ na rĩciria gũtirĩ ũmenyi kana ũgĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Nancy Wanjikũ wa Ng'ethe na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Mahinda maya nĩ mahinda ma gũthoma marũa marĩa maumĩte diocese marĩa makoniĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩ ngũmathomete service ya Gĩthũngũ na mandĩkĩtwo na Gĩthũngũ. Rĩu ũrĩa ngwĩka ndikũmathoma mothe tondũ ndathoma ũrĩa marĩ ngwĩciria andũ aingĩ nĩ magũkorwo matakũnyita, andũ aingĩ nĩ makwaga kũnyita. Nguoya point cigana ũna thiĩ o gũcigweta points nocio ngũgweta. Thimu itũ ya mwaka ũyũ ya Mothers Union ĩretwo Wholesome Media, Women Touching Lives for Christ in Words and Deeds. Na ngwĩciria tũkĩhunjĩrio mũhunjia nĩ agũcoka hau. Nĩ ũhoro wa atumia kũhutia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ na ciugo ciao na ciĩko ciao, na ĩrutĩtwo Isaia 43 kamũhari ga 10. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ngũgweta, kũrĩ maũndũ marĩa tũhotete gwĩka ta Mothers Union kuma Januari, na nĩ ta maya. Nĩ tũkoretwo, atumia nĩ makoretwo makĩyandĩkithia kana kũrenew kandi ciao, kwĩyandĩkithia registration na kwĩyandĩkithia na kwerũhia kandi ciao. Na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ atumia 20,000 nĩo meyandĩkithĩtie diocese itũ ya Mount Kenya South, na nĩ tũretĩkia atĩ nĩ tũkũgĩa na memba aingĩ kĩamũrano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2025. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ twathire rally ya Mothers Union mweri 8/3 kũrĩa St James Cathedral. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ nĩ twarĩ na harambĩ ya Mathamasi Home ĩrĩa yarĩ kuo mweri wetano, kĩambĩrĩria kĩa mweri wetano, na nĩ kuonganirio milioni 8,200,000 nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Ũndũ wa kana nĩ atĩ nĩ twarĩ na mahoya kũrĩa Karura Forest, atumia magĩtuĩkania kũu Karura Forest kuma mwena ũrĩa wa Kiambu Road kinya Limuru Road, na kwarĩ mweri 30 mweri ũyũ wetano, mweri 30 mweri wetano. Nĩ tũkoretwo na pastoral visits, nĩ tũkoretwo tũcereirwo, akidikonary ciothe nĩ ciracereirwo nĩ
diocesan chair lady ucio ni Miriam Njoroge, the president wa Mothers Union Lucy Mushene, na coordinator witu wa Mothers Union ni maracereire archdiaconary ciothe na mweri wetandatu na horo ucio ni wari mwagiriru. Undu ucio ngi ni ati ni tukoretwo na irathi cia kuruga iria irathomithanirio ikoretwo igithomithanirio Bishop Kariuki Center, na kuma kanitha witu ni turi na atumia eri makoretwo magithoma, umwe ni wa Githungu English service, uria ungi ni wa service ino. Undu ucio ngi ni ati ni turi na recruitment, atumia ni mathiete aria makwamurwo mwaka uyu ni mari na recruitment, ni kora na recruitment yao na ikoretwo irari ino archdiaconary citu. Undu ucio ngi ni ati ni twari na seminar ya muthenya umwe mweri 12 Julai ya atumia aria othe mamurirwo mwaka wa 2002 kinya mwaka wa 2004, na kuma kanitha witu wa St Mark's Mukui ni twatwarite atumia 14 mari nisani ngima. Undu ucio ngi ni ati ni turerwo horo wa kiamurano kia mwaka uyu kiria gigukorwo kuo mweri wa 10 mwaka uyu ni rio atumia maramurwo, na ni tugakorwo na kiamurano kia Order of Anna and Mary Magdalene, acio ni widows aria matigitwo ni athuri ao na aria mari aiki, acio makamurwo mweri 2 wa 10 mwaka wa mwaka uyu, na kiamurano kiu gigakorwo St Paul's Mother Church Kabete. Kiamurano kiu kingi ni kia Order of Elizabeth, ani atumia aria ahiku mari na miaka 51 guthie na iguru, na aria ahiku mari na miaka 50 guthie na thi, acio nio tureta acio nio makamurwo mweri 3 wa 10 mwaka uyu, na magathie St John's Kiambaa, na kanitha witu wa St Mark's Mukui hau niho kiamurano gitu gigakorwo Kiambaa, St John's Kiambaa. Atumia aria maramurwo mwaka uyu magathie St John's Kiambaa. Ni turetikia ati ni tukugia na ngiambiria ndamwira twina memba 20,000 na mwaka uyu atumia aria maramurwo ni 1,000, twina atumia 1,000 aria maramurwo, na ni tugakorwo na pre-commissioning mweri 22 kuria Emmanuel Karuri. Pre-commissioning yukaga mbere ya muthenya wa kiamurano, na tugathie kuria Karuri mweri 22 wenana Emmanuel Karuri. Na marua maya makirika no ku appreciate wira ture ni gucokia ngatho ni undu wa wira uria urutitwo ni Bishop witu wa Diocese of Mount Kenya South na President wa Mothers Union ucio ni mutumia wa Bishop Lucy Mushene, na the chaplain, the clergy, atungatiri othe, na ithuothe tugacokerio ngatho akristiano othe ni tucokeirio ngatho ni tondu uria tukoretwo tugisupport Mothers Union, na marua mau magakinya hau, na wa muico coordinator witu ni ahetwo na ni aririkanitwo nake na agacokerio ngatho
coordinator wa Mothers Union nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega arutĩte. Marũa maya mandĩkĩtwo nĩ Mary Ann Nyambura Njoroge. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na ngwĩhoka nĩ mwanyita maũndũ mau wega. Okay. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho inyuothe congregation ya St. Mark's Mũkũi nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũtũ-supportĩte tũrĩ Mothers Union, gĩkundi kĩa Mothers Union. Twĩna ngatho mũno nĩ tondũ mũtirĩ mwatũtiganĩria, nĩ mũtũ-supportaga mahinda mothe, mũkarehe indo cianyu, na nokĩo tũrahotire mũthenya wa Friday gũthiĩ matũũra-inĩ, mbeca iria mũtũhete, iria mũtũheaga nĩcio tũrathire nacio, tũrathi kuona arĩa arwaru na arĩa akũrũ mĩciĩ-inĩ. Na no ndĩretĩkia twĩna mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondũ twĩna fundraising, twĩna harambĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ tũretĩkia atĩ no mũgũtũnyitĩrĩra nĩ tondũ tũtirĩ tuona ona mũthenya ona ũmwe mũtũtiganĩirie. Hakwa nguga Ngai witũ amũrathime na athiĩ na mbere kũmwaramĩria mĩhaka. Na ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta ũrĩa ũratũtongoria Bethi Kamau, no ũratũtongoria ũhoro ũcio wa kuoya mbeca, na nĩgetha itigagĩte mahinda mũno. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngeithiai ũguo ngo nĩ mũranyona. Bwana asifiwe. Tigai kũrora thaa mũno, tũkuoya ndagĩka 10 na ndakĩria ndagĩka 10. Mũhũrĩre mũnjĩke ũguo, njikare thĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Na toguo twerwo nĩ Chiarede nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio mũno thĩinĩ wa gĩkundi gitũ kĩa Mothers Union. Tũkoragwo na wĩra mũingĩ, nĩ tũkoragwo na quotas tũrĩhaga, nĩ tũkoragwo na kuona arĩa arwaru kũu matũũra-inĩ, na nĩ tũretĩkia kĩrĩa gĩothe mwana tũhe na kĩrĩa mũgũtũhe ũmũthĩ, wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka nĩ tondũ wa wega wa Ngai, na nĩ egũtũteithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkeire kĩrĩa ũkire nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, igua kĩu nĩkĩo Ngai akũhete na nĩ gĩkũruta wĩra mũnene mũno mũno mũno. Mwaririkana mũtumia ũrĩa waheanire tũthendi, Kristo augire atĩa? Nĩwe waheana kĩrĩ? Iria nyingĩ. Koguo ndũkeire kĩrĩa ũkire nakĩo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩ tũretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũtungata nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Chiarede ũkwara raini haha ũtongorie gĩkundi kĩa Mothers, na tũgũthiĩ na ndagĩka nini, tũkwambĩrĩrio nĩ kamiti ya Mothers Union, tũcokerere atumia othe. Atumia nĩ mũraririkana karĩko karĩa twarĩire? Nĩ mũraririkana tũigire tũtirĩ na ageni mwaka ũyũ, na ithuothe nĩ ithuĩ ageni. Koguo kĩrĩa ũkire nakĩo ũharĩrĩrie. Atumia nĩ ithuĩ mũgũtwambĩrĩria. Athuri nĩ mũtirakĩririkana mweri wa 7 nĩ tũramũsupportire? Ona ithuĩ mũtũ-support, na arĩa othe mokire kĩrĩa ũtigĩtie ũigue nĩ ũgũ-support wĩra wa Mothers Union thĩinĩ wa parish itũ, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Chiarede atwambĩrĩrie haha, ũyũ nĩ ekũheanĩte gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, mena Sara, tũmahũrĩre rũhĩ. Tũcoke tũhe na nĩongerera, Ngai akũrathime. Rosemary nĩ atũhe 2,000, mũhũrĩre irũhĩ. Captain Faith kũrĩa kũraihu nĩ atũhe 2,000, mũhũrĩre irũhĩ. Na Monica Waforo nĩ atũhe 1,000, asanti. Ũyũ nĩ Jude nĩ atũhe 2,000, Ngai akũrathime. 3,000 wa Mũcai, Ngai akũrathime. Tũtirahũra rũhĩ. Cecilia 2,000, Ngai akũrathime. Ũyũ nĩ Paris 2,000, Ngai akũrathime. 2,000 wa Karen, Ngai akũrathime. Na Nyagĩthua 1,000, na niĩ wa Samide haha ndĩna 2,000. Mũtikĩhũrĩre rũhĩ ona niĩ. Atumia wa Jimmy ũtũinithie ona we ugaga atumia mũbange raini nginya harĩa ngwambĩrĩria kuoya mbeca, twabanga raini nginya harĩa. Atumia ũkĩrai wa Jimmy tũinithie rwĩmbo rũu ndagĩka nyinyi. Kwaraganu nowe na wakũndũ guothe gũtwarana na
wa ndagĩtarĩ ngiri igĩrĩ thengio. Atumia tũtibangĩte raini wa Jimmy. Na wako uye nawe nĩ wa Gĩthuku 500 Ngai akũrathime. Tũtigetigĩre tũbange raini. Wa Njung'e ngiri igĩrĩ thengio. Wa Njoki ngiri igĩrĩ thank you. Wa Karanja ngiri igĩrĩ asanti. Ndagĩtarĩ ngiri igĩrĩ nĩ atũhe ngiri igĩrĩ. Wa Martin Dorcas ngiri igĩrĩ thengio. Wa Kĩnũthia ngiri ĩmwe. Wa Josi ngiri igĩrĩ. Ũyũ wa secretary witũ ngiri igĩrĩ thengio. 500 wa Gĩtonga. Wa Wako ngiri ĩmwe. Enda kũmũnĩ egũtũmanĩte ngiri ĩmwe. Na mwarimũ ngiri ĩmwe. 400 thengio. Wa Kamau thengio wa Keba thengio ngiri igĩrĩ. Thengio ngiri na 500. Ngiri ĩmwe Nduta thengio ngiri ĩmwe. Ngiri igĩrĩ Paris ngiri igĩrĩ thengio. Wa Dino ngiri ĩmwe. Ngiri ĩmwe na 500 asanti. Wa Faith thengio ngiri ĩmwe. Thengio ngiri ĩmwe. Thengio ngiri ĩmwe. 400 thengio. Ngiri ĩmwe. Thengio Beth ngiri ĩmwe. Na cia mamu wao nĩ egũtũmĩtwo thengio 400. Thengio wa Kĩbaũ 500. Sarume nĩ atũhe mbeca nyingĩ thengio ngiri ĩmwe. Thengio 500. Ngiri ĩmwe. Thengio ngiri ĩmwe. Thengio ngiri ĩmwe. Ngiri igĩrĩ Rusi 500 thengio. Thengio mwarimũ ngiri igĩrĩ. Thengio ngiri ĩmwe. Thengio maitũ witũ Ngai akũrathime. Wa Njiri nĩ egũtũmanĩte ngiri igĩrĩ tũmũhũrĩre rũhĩ. Na nyina Mbũi ngiri igĩrĩ. Thengio 500. Thengio ngiri ĩmwe. Ngiri ĩmwe thengio. Thengio 500. 500 asanti. Ngiri igĩrĩ. Thengio Ruarua ngiri ĩmwe. Mbeca nyingĩ thengio ngiri ĩmwe. Thengio ngiri ĩmwe. Atumia tũmahũrĩre rũhĩ nĩ mageretie biũ 500. Ngiri ĩmwe Ticha. Thengio ngiri ĩmwe. Ngiri ĩmwe. 500 asanti. Ngiri ĩmwe. Mbeca nyingĩ 500. 500 wa Nduta ngiri ĩmwe thengio. Ngiri ĩmwe thengio. Ngiri ĩmwe. 500 thengio. 500 ngiri ĩmwe. Ngiri ĩmwe thengio. 500 asanti. 500 maitũ witũ. Tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ atũhe ngiri 10 thank you. Wakabuthia ngiri igĩrĩ. Thengio ngiri ĩmwe. Santi Wani ngiri ĩmwe. Ngiri ĩmwe. Ngiri ĩmwe. Santi 500. Ngiri ĩmwe. 500. Thengio ngiri ĩmwe. Asanti ngiri moja. Ngiri igĩrĩ wa Njoki. Ngiri ĩmwe thengio. Wa Mbũgua kanitha-inĩ ngiri ĩmwe. 500. Mbeca nyingĩ biũ. Atumia ũkai. Mũtungatĩri witũ tũmũhũrĩre rũhĩ ngiri igĩrĩ asanti. Thengio mũhunjia ngiri ĩmwe. Asanti ngiri ĩmwe 500. Asanti. Bwana asifiwe. Atumia othe mũtiũkĩte. Mũnyaka wakwa njũĩ hakuhĩ almost andũ othe. Ũka na kĩu ũrona gĩkĩ nini Ngai witũ nĩ arakuona na nĩ egũkũrathima. Tũkĩrĩkĩrĩrio nĩ atumia. Athuri mũtikĩbange raini. Tũtiramũsapotire mweri wa mũgwanja. Kĩrĩa mwĩnakĩo tu tũtiraira. Ngai amũrathime. Thengio wa Nakwaya. Asanti mbeca mingi. Asanti. Thengio wa Bwana asifiwe. Ndĩraririkana nginya angĩkorwo ndũrĩ mwamũre na wĩ mũtumia thĩinĩ wa kanitha ũyũ mbeca nyingĩ tubanga raini nĩ tũra appreciate kĩu ũratũrehera. Thengio wa Nja Ngai akũrathime. Asanti Ngai akũrathime. Ũkai thengio. This is our tenant na nĩ atũrathimaga. Ngai akũrathime. Thengio Ngai akũrathime. Ngai akũrathime mbeca nyingĩ. Athuri nĩ tũmwetereire na ageni arĩa othe megũkĩte kanitha-inĩ gwitũ. Kindly to support ini. Ngai nĩ ekũmũrathima. Thengio mbeca nyingĩ biũ. Pesa mingi. Thengio kujeni. Karibuni.
pesa mingi, Ngai amũrathime, Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. Asante. Thank you mũgeni witũ, Ngai akũrathime. My sister, Ngai akũrathime. Asante. Thank you, Ngai akũrathime. Mbeca nyingĩ Faith, asante. Asante, Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Tũrakena mũno, Ngai athiĩ na mbere akĩmũtugaga rĩrĩa ũrateithia mwana ũcio ũtehotaga we Children's Home. Ngai witũ nĩ ũramũtenyera ũteithio. Thank you ithe wa hwaĩ, thank you athuri aitũ mokĩte na njĩra nene. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Twana tũu twĩ Children's Home tũngĩrega gũthoma, ũcio ti wĩra mwega tũngĩkorwo tũkĩrutĩra Ngai, twĩrwo tũrute wĩra na kĩo. Asante athuri aitũ, asante our evangelist, asante ageni aitũ. Thank you nĩ tondũ wa wendo mũnene. Ngai athiĩ na mbere akĩmũrathimaga, Ngai athiĩ na mbere akĩmwĩkaga wega. Mũraruta wĩra mwega, ũranyita itemi rĩa mũtumia ũcio mũkũrũ egũthiĩ kuonwo kũu matũũra-inĩ. Ũmenye nĩ Ngai ũrarutĩra wĩra. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega ithe wa Siko. Asante ageni wetu, nĩ mwatũkenia mũno. Thank you nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra. Ngai akũrathime Thiong'o kasi mingi. Thank you nĩ twakena. Ngai amũrathime, Ngai agwĩke wega nyina wa Bros, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Bwana asifiwe. He mũndũ ũngĩ twatigia? Onawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire. Thank you, thank you. This is my cousin. Ngai akũrathime, arahurũkirie maitũ wao ica ikuhĩ na nĩ igua nĩ egũtũ support. Ngai akũrathime, nĩ agwĩke wega tondũ nĩ waruta mwega. Igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũgakinyĩra. Arajĩra he mũgeni ũmũtũmĩire na cipe bill-inĩ, atũmũtũmĩte na 15,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ ona tũtoĩ nĩ mũgeni ũcio. Bwana asifiwe. Kĩrĩko nĩ thirĩ. He mũtumia twaririe nake waringĩirwo kĩama nĩ Ngai na akiuga no ende gwĩka wega. Akĩnjĩra last term ĩrĩa ndatungataga mathaa nĩ egũtuĩka mũgeni, ndakĩhotire gũtuĩka, ndarĩ hakuhĩ. Etagwo Joyce na nĩ arandũmĩire 15,000 nĩ ndacikia pay bill-inĩ. Ngai akũrathime. Angĩkorwo nduma na kĩndũ moko, twĩna pay bill itũ ya kanitha. Pay bill itũ ya kanitha nĩ njĩkĩrwo screen-inĩ. Nĩ pay bill nĩ 755413 na hau kĩanda wandĩke MU Mothers Union na nĩ tũkwamũkĩra. Ngai nĩ egũkũrathima, nĩ egwĩka wega. He mũgeni tũretĩtwo nĩ our chairlady Wachirũ. Thank you, karibu. He mũgeni worĩtio nĩ our chairlady atuĩke mũgeni na Jude nĩwe atũmirwo nĩwe. Jude tũrehere kĩheo kĩu. Ngiri ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, ngiri 20. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Asante sana. Jude nĩ egũtũmĩtwo nĩ mũgeni ũcio worĩtio nĩ our chairlady, nĩ atũrehere kĩrĩa. Kanitha mũrĩega. Mwathani arogocwo. Nĩ twarĩ na mũgeni ũcio na mũgeni ũcio nĩ andũmire na nĩ andũmire na ciringi 11,000. Mũhũrĩre irũhĩ. Ngai wa mwarathime mũgeni ũcio na nĩ anjĩrire ndekwenda kũgwetwo na mwamũkĩre kĩu atũhe. Mwathani agocwo na tekwenda kũgwetwo. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega, tũmwĩre arathimwo. Thengiũ nĩ tondũ wa kuoya mũrigo ũcio. Wachirũ, thengiũ nĩ tondũ wa kuoya mũrigo ũcio. Wĩ mũgeni no kaigua no ũreririkania. Koguo ithuothe Ngai witũ atũrathime na atuĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waruta wĩra mwega, nĩgetha rĩrĩa mathaa marĩthiĩ kumagaria ndũmĩrĩri ya Ngai kũu matũũra-inĩ, ũmenye gĩcunjĩ gĩaku nĩ gĩkaruta wĩra ũcio. Bwana asifiwe. Koguo nyitithania guoko gwaku tũhũrĩre Ngai rũhĩ, nĩ tondũ nĩ watũhete icunjĩ icio na kũrĩ kũritũ nĩ atũrathima na njĩra nene. Igua rũrũ rũngĩ nĩ ũkwĩhũrĩra. Jipigie makofi, umefanya kazi mzuri. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Reke tũhũrĩre kamiti ya Mothers Union, marutĩte wĩra mwega. Ngai witũ amarathime na amwekie wega. Koguo Ngai witũ athiĩ na mbere agĩtũrathimaga, athiĩ na mbere agĩtwĩkaga wega, na harĩa ũraigua nĩ ũrendekĩria Ngai nĩ tondũ wa gĩcunjĩ kĩrĩa warũgama nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ akũhingũrĩre mĩrango, nĩ tondũ tũraria mweri wa kũhingũrĩrwo mũrango. Ngai nĩ ahingũraga mĩrango na ahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩhinga. Koguo Ngai witũ akũhingũrĩre mũrango wa irathimo ciake nĩ tondũ wa gũka
kuna kigongona thiini wa nyumba ya Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you Asami, Ngai wa muoyo akũrathime na inyuĩ inyuothe mwa support gĩkundi kĩa Mothers Union. Ngai wa muoyo amũrathime na akĩrĩrĩrie kũmwĩka wega. Nĩgetha twarĩrie ngoro citũ na kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũina rwĩmbo namba 66 66 iria njerũ na icio iria ngũrũ nĩ 55. Kiugo gĩaku Ngai, na no ruo tũkũruta naruo mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Rekei tuikare thĩ. Tũkwenda kwĩneana guoko-inĩ gwaku Ngai nĩgetha ũtwarĩrie Mwathani na njĩra ĩrĩa Ngai mwene hinya wothe tũkũigua nayo. Hingũra ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani nĩgetha ũtwarĩrie.
tutikaume nyũmba yaku o ũrĩa tũkire, no tume tũrathimĩtwo nĩwe. Tweneana guoko-inĩ gwaku Ngai, na nĩ ũhũthĩre Mwathani ta mũro waku wa wĩra, na nĩgetha Mwathani kiugo gĩaku Ngai kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere gũtwaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Jesũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wa matha. Mwathani arogocwo. Nĩ wega gũikara tũkĩririkanagia atĩ nĩ mũthenya wa kĩ? Wa matha, na nĩgetha tũmenye atĩ nĩ mũthenya wa mwanya ũrĩa Ngai witũ atũhete tũigue kiugo gĩake. Mwathani arogocwo. Ndikwenda kuoya mahinda maingĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru, no mwĩtĩkĩre tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Mwathani, nĩ tondũ ena mũbango igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Grace wa Kamau. Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ, nĩ ahonoketie, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa, na haha nginyĩte nĩ menyete atĩ ti hinya wakwa, ĩndĩ nĩ tha ciake nyingĩ cinginyĩtie, na ngaigua atĩ nĩ ngwenda gũcaria Ngai ũyũ makĩria na gũtwarana nake rũgendo-inĩ rũrũ, nĩgetha ona rĩrĩa maũndũ maritũha akanyita guoko na ngamenya atĩ ndĩ guoko-inĩ kwega kwa ũrĩa ũtoranĩtie, na niĩ ngakĩmenya atĩ nĩ ngũtoria. Mwathani arogocwo. Koguo ngahoya Ngai athiĩ na mbere kũnyita guoko, na nĩkĩo ndĩrakena nĩ tondũ wa gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kũhĩtũkĩra mũtungatĩri witũ Area Dean. Thank you so much nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na the leadership of Mothers Union na kanitha wĩ wothe, tũkĩgayana kiugo kĩa Ngai mahinda-inĩ maya. Mwathani atũrathime. Mwathani akumio. Tũthiĩ direct thĩinĩ wa theme ya matha ĩrĩa ĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Isaia mũrango ũcio wa 43 kamũhari kau ga 10. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ: inyuĩ nĩ inyuĩ aira akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga, ona nĩ inyuĩ ndungata ciakwa iria thurĩte, nĩgetha mũmenye na mũnjĩtĩkie, na mũmenye atĩ nĩ niĩ we mbere yakwa-rĩ gũtiarĩ Ngai ũngĩ wombĩtwo, ona ningĩ thutha wakwa gũtikagĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ wĩ mũira wa Kristo. Ĩyo nĩyo thimũ ĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩririkanio atĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhutia ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ. No kĩhutia ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ njĩra nyingĩ tũhutagia ngoro cia andũ nacio, kana tiguo? Nĩ maũndũ maingĩ twĩkaga nĩgetha gũkagĩa na njĩra ya kwĩrwo nĩ wahutia ngoro yake yakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ aigana manerwo nĩ wahutia ngoro yakwa? Haiya, kamũteka wega. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ wahutia ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ. Na koguo mahinda maya nĩ kũririkanio tũraririkanio, tondũ nĩ tũĩ ũhoro wa gũkorwo wĩ mũmatha kana gũkorwo wĩ mũtumia nĩ ũhoro wa goro kĩ mũno. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo wĩ mũtumia uga ameni, na uge ameni nene. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ akũheke mweke wa gũkorwo wĩ mũtumia no geĩtĩĩra ũtumia waku. Mwathani arogocwo. Na koguo nĩ Ngai ũratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ njĩra ya gũkorwo atũhete mweke ũcio wa gũkorwo ũgĩtwo mami, njĩra ya gũkorwo akũhete mweke ũcio wa gũkorwo wĩ mũtumia, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ ngoro wanahutia maũndũ marĩa waneka nĩ ũhoro wa Ngai gũkorwo agĩkũhotithia kũmeka. Mwathani arogocwo. Na koguo
ndiĩ nĩ impact ĩrĩkũ wanarehe thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, tondũ no ũrehe impact thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kana ũhutie ngoro ya mũndũ, ũkorwo mũndũ ũcio wamũhutia na njĩra ya gwĩka wega kana wahutie ngoro ya mũndũ na njĩra ya gwĩka kĩ? Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũrerwo ũhoro wa gwĩka na ciugo na ciĩko. Ndiĩ kana ciĩko ciaku nĩ citwaranaga na ciugo iria waragia. Ndiĩ kana maũndũ marĩa wĩkaga nĩ matwaranaga na ciugo iria ciumaga thĩinĩ waku. Tondũ Kristo akiuga atĩ wĩ mũira wakwa, maũndũ marĩa arenda twĩke nĩ maũndũ ma kũmũgocithia. Mwathani arogocwo mũno. Maũndũ marĩa Ngai arenda twĩke na tũthiĩ na mbere na gwĩka nĩ ma ũira ũrĩa tũrutaga atĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Na koguo marĩa twaragia rĩ, makĩoneke atĩ nĩma kũna ũyũ nĩ mwana wao wa Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ woneke nĩma maũndũ marĩa ũraria na maũndũ marĩa ũreka nĩ mareka atĩa? Nĩ maratwarana, mwendo wakwa, thĩinĩ wa Mwathani. Na tũtingĩhota gwĩka maũndũ macio tũtarĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. Tũtingĩhota gwĩka maũndũ mega ma kũhutia ngoro cia andũ arĩa angĩ tũtambĩte gwĩthuthuria thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani arogocwo. Twaina rwĩmbo twera atĩ kĩrĩa mũndũ etĩkĩtie nĩkĩo gĩgeka atĩa? Gĩkamũtongoria. Mwathani arogocwo. Toria ũcio ũngĩ, we wĩtĩkĩtie kĩ? Mwathani arogocwo. Tondũ tũkĩaria ũhoro wa wĩtĩkio mweri ũcio ũrathirire, na hĩndĩ ciothe nĩ tũrũgamaga harĩa, no mũthĩ no twarũgama tũkiumbũra ũhoro wa wĩtĩkio kĩ? Witũ. No we nĩ maũndũ marĩkũ magũtongoragia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Atĩ ngoro-inĩ yaku nĩkĩ kiumaga? Tondũ kĩrĩa kiumaga nĩkĩo ngĩtambia kũrĩ mũndũ ũrĩkũ? Ũcio ũngĩ. Kana tiguo? Maũndũ marĩa ũraria, maũndũ marĩa ũreka, ũrĩa ũrathugunda, ũrĩa ũreciria, macio nĩmo mangĩtuĩka magũtambĩrĩra kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. No Ngai arenda mũthenya wa ũmũthĩ tũhutie ngoro cia andũ na gwĩka maũndũ marĩa mega. Gwĩka maũndũ marĩa mega. Kũgocithia Ngai na njĩra ya gwĩka maũndũ marĩa mekũrehe ũgoci na kũrĩ we. Na ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, atĩ ona thĩinĩ wa meciria maitũ rĩ, nĩ tũrabataga na kũgĩa na transformation. O ta ũrĩa tũthomaga thĩinĩ wa Aroma mũrango ũcio wa 2 kamũhari mũrango ũcio wa 12 kamũhari ka 2, karĩa kaugaga atĩ meciria maitũ nĩ marabatara gwĩka atĩa? Kũriniuo. Mwathani akumio mũno. Maũndũ marĩa ũreciria thĩinĩ wa meciria maku magĩe na ũhoro wa gũkorwo atĩ ũrecirio maũndũ mega. Ndũreciria maũndũ ma gũkũ thĩ, ũrecirio maũndũ kĩ? Mega. Nĩ njũĩ mathaa makinya handũ hangĩ andũ makoragwo maikarĩte metereire. Na ũhoro wa gweterera nĩ mwega, endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. No ũhoro wa gũikara thĩinĩ wa Ngai na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ forefront, tondũ ithuĩ tũrĩ aira a Kristo. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ihinda rĩrĩ mweri-inĩ ũyũ tũraria ũhoro wa open door. Ĩra ũcio ũngĩ, tũraria ũhoro wa open door. No mũrie, wetereire mũrango ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Nĩ mũrango ũrĩkũ wetereire mũtũrĩre-inĩ waku? Na angĩkorwo nĩ wetereire mũrango, no nginya ũkorwo wĩna impact thĩinĩ wa mũndũ, nĩgetha irathimo na maũndũ marĩa Ngai akũharĩrĩirie me mega magũkore na magũkinyĩre, nĩ tondũ Ngai nĩ eharĩirie gũtũrathima. Mwathani arogocwo.
andũ aingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũratũra, na makĩria ihinda rĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa marenda mũno nĩ wa kwĩrwo do not give up. Angĩ mareterera tu kwĩrwo tiga gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Koguo no ũhutie ngoro ya mũndũ na njĩra ya kũmwĩra tu tiga gwĩka atĩa? Gwĩtigĩra. No mwĩre Ngai arĩ o hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Number 2, no ũhutie ngoro ya mũndũ, njĩra tu ya kũmũthikĩrĩria, kũigua ũrĩa ũndũ ũrĩa ũmũritũhĩire, ũndũ ũrĩa ũramũthĩnia, ũmũthikĩrĩrie tu. Ona ndarabatara mbeca, ndarabatara kĩndũ kuma kũrĩ we, no arenda tu ũmwĩke atĩa? Na wahota kũhutia ngoro ĩyo na njĩra nene mũno, tondũ no gũkorwo mũndũ ũcio akoretwo agĩcaria mũndũ wa gwĩka atĩa? Wa kũmũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Tori ũcio ũngĩ nĩ ũrĩ kĩheo gĩa gũthikĩrĩria ũcio ũngĩ. Andũ aingĩ tũtirĩ kĩheo kĩu. Andũ aingĩ tũtirĩ kĩheo kĩrĩkũ? Ona mbere ya njĩtie gũkwĩra nĩ atĩ arenda, already nĩ wanjĩrĩirie kũmwĩka atĩa? Kũmũjaji na ũrĩa ũramuona. No arabatara tu ũmũhe gũtũ gwaku, ũmũthikĩrĩrie, aigua atĩ nĩ ahũcũka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte atĩa? Akuĩte. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, have a listening ear. Gĩa na gũtũ gwa gwĩka atĩa? Gwa gũthikĩrĩria. No gũkorwo mwana waku aracaria tu kahinda ikare thĩ na maitũ wao, eke atĩa? Amũthikĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũngĩhutia njĩra ya mũndũ nayo, kana ngoro ya mũndũ nayo, nĩ ũhoro andũ amwe matirabatara kũheo irio, no marabatara kuonio gũtega thamaki. Ĩra ũcio ũngĩ, gũtega thamaki. Mwathani arogocwo. Tondũ no ũhutie ngoro ya mũndũ na njĩra ya gwĩka atĩa? Ya gũtega thamaki. Muonie njĩra ĩrĩa angĩgera, nĩgetha ona rũciũ rĩ, handũ ha gũka kũgĩra irio rĩ, agoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndegete cigana ũna, nake ahutie ngoro ĩngĩ ya Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani rĩa kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na nĩkĩo tũtarabatara kũjaji mũndũ na ũrĩa ikaire na ũrĩa hana. Ti ihinda rĩa kũjaji mũndũ na ũrĩa ahana. Nĩ ihinda rĩa kũmuoya endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. Ũrahutia ngoro ĩyo na njĩra ĩyo ya kũmuoya tu, ya kũmuonia njĩra, ya kũmuonia gera haha, nĩgetha ahote kwĩrũgamia. Na nĩ akauga atĩ tiga nĩ ng'ania, niĩ ndingĩrĩ haha. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa ciana ciaku thĩinĩ wa mũciĩ waku ũkoragwo wĩ mwarimũ, na nĩguo ngũririkanagia andũ a Gĩthũngũ atĩ mũtumia kana mami akoragwo e mwarimũ, akoragwo e mũtari, na akoragwo e mũthondeki, kana itiguo. Na koguo tiga nĩ aciari aitũ, ũkinyĩte hau ũkinyĩte na nginyĩte hau nginyĩte, tũtingĩhana ũguo tuhana. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo wĩ hakuhĩ na mũciari, mwĩre ũrorathimwo. Mwĩre ũminĩte, mwĩre ũrorathimwo. Ahota gũkorwo ti maitũ wanyu, no mwĩre ũrorathimwo. Mwathani arogocwo. Tondũ wa wĩra mũnene aneka atĩa? Anaruta. Mwathani arogocwo. Tondũ tiga nĩ kũhutia mateithirio nĩ Ngai, mahutie ngoro citũ. Tondũ kũrĩ angĩ makĩgĩa na mageka atĩa? Na magate. Mwathani arogocwo. No we tondũ ndwateire, ũkĩgiginyana, Ngai agĩgũteithia ũkĩrũgama wega, Ngai arokũrathima. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo twahutia ngoro cia andũ arĩa angĩ, mĩrango nayo ĩgeka atĩa? Ĩkahingũka. No we ũtũraga ũhingĩire andũ mĩrango yaku nĩ ĩkahingũka. Mwathani arogocwo.
ũrabatara wĩke atĩa ũhingũrĩre andũ mĩrango angĩkorwo nĩ gũtarwo maratarwo moke kũrĩ we no tiga kuonaga mahĩtia ma andũ arĩa angĩ mahe kanya tondũ no ũkorwo nĩko mareka atĩa ũmathikĩrĩrie tu. Mwathani arogocwo. No ũkona mwanake ũcio tũra hau haku tiri arabatara tiki arabatara rĩmwe ona nĩ tũmaconfuse tũkauga atĩ ona aikaranga hau ũigue ngũkũ nĩ ciaiywo na kaing'ania nĩ ararĩ haha no kaĩ ahota gũkorwo tiwe. Mwathani arogocwo. Aracaria tu mũndũ wa gwĩka atĩa wa kũmũthikĩrĩria. Touch the lives of the others by listening to them. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo twĩ hamwe mahinda maya nĩ mũrona ũrĩa Ngai atũririkanĩte ona bũrũri watũhinyĩrĩria Ngai ndarĩ aratũtiganĩria. Praise the name of the Lord. Tondũ mĩgũnda itũ ĩna kĩ? Ĩna irio. Mwathani arogocwo. Ona bũrũri watũhinyĩrĩria ona economy yathiĩ thĩ no ũrahota kumagara. Ndwĩre Ngai ameni. Praise the name of the Lord. Wĩre Ngai nĩ wega tondũ ndũrĩ ũraga mbeca cia kũgũra karia, ndũrĩ ũraga mbeca cia kũgũra kĩu kĩngĩ ũrabatara kana tiguo. Ona economy ĩthĩ Ngai ageka atĩa? Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuo atĩ. Hallelujah. Arĩa nĩ ahonu nĩ atongu arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa me no ta marũgaime tondũ nĩ ona SHA yagĩa na gĩthigithanio endoko thĩinĩ wa Mwathani no tũkũhona. Tũtikũhona nĩ tondũ wa SHA no tũkũhona nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa maũndũ maikara ta kwĩna nduma nene hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai agĩa na kĩanjĩrĩria gĩake akarehe ũtheri. Mwathani arogocwo. Ndũgĩtĩkie atĩ mũrango waku nĩ ũrahingũka. Ndwĩre Mwathani niĩ nĩ njetereire na arĩa mabataire Ngai amahingĩre mĩrango. Nĩ kũrĩ andũ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ kwĩna mĩrango maita matatũ. We no gũkorwo wetereire Ngai akũhingũrĩre mũrango, Ngai arokũhingũrĩra. We no gũkorwo Ngai wetereire ũhingĩrwo mũrango, Ngai arokũhingĩra mũrango ũcio. Arokũhingĩra ya mĩrimũ, arokũhingĩra ya mathĩna, ya moritũ marĩa ũragerera. Ngai arohinga mĩrango ĩyo. Praise the name of the Lord. Na angĩ metereire mĩrango ya escape. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrabatara atĩrĩrĩ atĩ nĩ harĩ na ithuĩ ũndũ tũgwĩka. You either pull or push. Mĩrango ĩmwe ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mawabici ona no ũkorwo gũkũ kanitha-inĩ no kũrĩ mĩrango ta ĩyo atĩ rĩrĩa wathiĩ mũrango ũcio ũrabatara wĩke atĩa? Ũtindĩke. Ĩra ũcio ũngĩ waku nĩ wa gũtindĩkwo, tindĩka. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ wa kũgucia wĩke atĩa? Ũgucie. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ eharĩirie gũtũhingũrĩra mĩrango. Ngai nĩ eharĩirie endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani na nĩ tũkuona ũgarũrũku kũhĩtũkĩra wĩtĩkio ũrĩa tũraririe ũhoro waguo. Jesu nĩ arakuongereire wĩtĩkio mwendwa kwa thĩinĩ wa Mwathani. Tondũ tũraragia ũhoro wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio ũcio nĩguo kũruta wĩra nĩgetha mĩrango ĩhingũke. Praise the name of the Lord. Ngai arotũteithia na nĩgetha tũhutie ngoro cia andũ arĩa angĩ nĩgetha mĩrango itũ nayo ĩhingũke. Tuone ũhonokanio wa Ngai na tuone hinya wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai witũ arotũrathima tũthiĩ na mbere na kuona wega wake na marĩa mothe twetereire tondũ nĩ Ngai tũtigũtũra harĩa tũimĩrĩire. We have to move. Mwaririkana thimu itũ ya diocese mwaka ũyũ? Moving on. Mwathani arogocwo. Na no tũra move tondũ Ngai e hamwe
tutitũragio nĩ maũndũ. Mwathani nĩ wega tũgũgũcokeria ngatho tondũ ndũrĩ wongania andũ aku tũhũ. Ũgũtwĩtĩte nĩgetha ũtũririkanie Mwathani atĩ ithuĩ nĩ watwĩtire na tũrĩ aku na nĩ tũtuĩkĩte aira a mawĩko maku. Na ithuĩ nĩ tũrabatara kũhutia mĩtũrĩre ya andũ angĩ aingĩ. Twagũthaitha nĩgetha kũrĩa tũremetwo nĩ kũhutia mĩtũrĩre ya andũ angĩ na kũrĩa ithe witũ wa matu-inĩ tũhutĩtie mĩtũrĩre ya andũ angĩ tũkamaiguithia ruo rũnene mũno Ngai, twagũthaitha ũtũiguĩre tha nĩgetha kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũtũgarũre nĩgetha tũtuĩke andũ marĩhutagia mĩtũrĩre ya andũ ĩkamahe gĩkeno, ĩkamahe thayũ, ona ĩkamahe mwĩhoko. Nĩ wega Ngai tondũ wa kiugo gĩaku. Twagũthaitha nĩgetha tũtigagĩtige gũkũ no tume nakĩo na tũthiĩ nakĩo na tũkĩgwatĩre nĩgetha gĩthiĩ na mbere kwaria mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa iheo ici Mwathani tũheanĩte wĩ mũhothi wa kwĩyendera, ona iria iheo cia ngatho iria ciarehwo nĩ andũ aku, ona cia mawĩra marĩa mangĩ mothe tũrutĩte ta wa mĩako, tuothe twacineana moko-inĩ maku, twaciamĩrania na ũtonga mũnene Mwathani ũrĩa ũtũhete tondũ twaciruta mĩthithũ-inĩ ya indo citũ. Twagũthaitha nĩgetha rĩu Ngai wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na makĩria na ithuĩ tũteithie kũruta ngoro citũ ta magongona me muoyo na magongona mena mũtararĩko mwega mbere yaku, nĩgetha Ngai wakenio nĩ igongona rĩrĩ ritũ nawe ũtũrathime. Kuma ihoya ya kĩgongona kĩarie, Mwathani reke kĩgongona gĩkĩ gĩtwarĩrĩrie. Ũrathime ngoro citũ na ũtwĩke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ mũtũre mwendetwo nĩ Ngai na ũtheri wa ũthiũ wake ũtũre ũmwarĩire. Amen. Hau niho twakinyia service itũ mũthia. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Cecilia Wanjikũ wa Kamau na makĩria mothe nĩ honokete. Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ gũkena ndĩrakena nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩgiritanĩtie na njamba ĩ hinya na njamba ĩtoĩ kũhotwo. Rwĩmbo rwitũ rwa mũthia nĩ rwĩmbo 307 ici njerũ na ici ngũrũ nĩ 238. Ũndongorie Mwathani Jesũ.